PS na sio wanapeana chakula. Makiria ma andũ 20,000 kuma kaunti ya Kilifi ni magunĩkĩte na ũteithio wa irio kuma kũrĩ thirikari ya kĩbũrũri ĩnyitanĩire na andũ a wendi mwega. Akiaria hĩndĩ ya mĩhang'o ĩyo ĩrĩa ĩtabanĩirio mwena wa Magarini kaunti ya Kilifi, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya kũhũrana na ng'aragu na ing'ũki Idris Dokota augĩte thirikari nĩ ĩrutĩire gũtigĩrĩra mũingĩ wa bũrũri ũrĩ na irio cia kũigana. Na hili ni katika ile hali ya kusaidiana. Hatujasema kwamba leo tutamaliza njaa kabisa, lakini tunasema leo ni katika ile hali ya kushikana mkono na kuamshana na kuonyesha kwamba jamii zetu serikali imesimama nao katika wakati kama huu wa sherehe, angalau kila mmoja aone kwamba serikali haijamtupa. Dokota ni ongereire kuga thirikari nĩ ĩgũkorwo ĩkĩnyitanĩra na thirikari cia kaunti nĩguo gũthundũra tabarĩra itiganĩte cia ũrĩmi guothe bũrũri-inĩ. Akiaria hĩndĩ ya mĩhang'o ĩyo, gavana wa Kilifi Gideon Mung'aro nĩaugĩte thirikari yake ĩrĩ na mũbango wa gũthondeka ndemu cia maĩ hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ rwa Sabaki nĩguo kũhotithia arĩmi mwena ũcio kuona maĩ ma kũigana ma kũrĩma. Huwezi kupanda mahindi siku moja ukavuna siku moja. Kwa hivyo ili tuweze kushikilia hata tukipata mvua mwezi wa 3, watu hawa wataanza kuvuna mwezi wa 6 mwaka ujao cha mvua ikinyesha. Kwa hivyo kuanzia sasa mpaka hapo bwana PS, lazima bado tuwasukume hawa, tuambie serikali kule mnatoa mtoe na mimi nitoe, wafadhili watoe. Wakianza kulima walime mpaka wavune, utabidi waishi. Kwa hivyo lazima tuwasukume mpaka wapate chakula chao, alafu sasa tunaweza kuachilia. Okaida-inĩ o kau mũrũgamĩrĩri mũnene wa bengi ya Equity Ndagĩtarĩ James Mwangi nĩ atũgĩrĩtie ũnyitanĩri wa thirikari na andũ a wendi mwega na onjoria harĩ gwethera andũ arĩa magũmĩirwo nĩ ng'aragu gĩa kũrĩa. Zile pesa ambazo tumepata tunachukua kiasi tupeane chakula kama vile kama amesema, na hiyo ingine tusaidie hiyo mipango. Kwa hivyo gavana, nafikiria steering committee na wewe tutakaa chini tuseme upande wa maji ukitoa milioni 100 na sisi tunakupatia 50. Uteithio ota ũyũ nĩ ũheanirwo kũrĩ mũingĩ wa kaunti ya Kitui. Kaunti cia Kilifi na Kitui nĩ imwe cia icigo iria igũmĩirwo nĩ wagi wa mbura, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩire ng'aragu nene kũrĩ mũingĩ wa mwena ũcio na ikuũ cia mahiũ kumana na wagi wa nyeki ya kũigana. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kimani.